Reke ndĩmũtaũrĩre, andũ matirĩ mamenya ũũ nĩ kuga atĩa. Uzia arĩ ngai ya Isaya. Theologians maugaga maũndũ ma Isaya mothe makabĩtwo nĩ Uria, nĩ Uzia. Ndangĩahutirio tondũ nĩ mũrata wa mũthamaki, no thimũ ahũraga. Ndangĩahutikire, ndangĩendire Ngai, ndangĩendire andũ, ndangĩendire anybody, tondũ I know the king. Nĩ ta mũndũ yaine na Uhuru, ngari yaku ndĩngĩnyitwo no thimũ, mwana wanyu ndangĩnyitwo mũnene on his phone. Kwa mũtino-rĩ, Uzia agĩkua. Hau nĩho Isaya endeire Ngai kĩmenya rĩu nĩkuo nĩguo ndũũre no njathire nga. Ũmũthĩ ndiramũiguĩra tha, ndĩrenda mauzia manyu mothe makue. Marĩ akorwo nĩ mamu wanyu, akorwo nĩ baba wanyu ũtuĩkĩte Uzia, akorwo nĩ cũcũ wanyu, akorwo nĩ girlfriend, akorwo nĩ boyfriend, ndirenda makue gĩkuũ kĩa mwĩrĩ, but the relationship between you and them, I command it to die. So this year, when you see a certain attachment cikĩrengeka, ndũkarakare, ti ngoma, nĩ Ngai ũrenda muonane. Ndakorire Ngai augaga atĩrĩrĩ, Paulo augire nĩ ngũtuka mwĩrĩ ũyũ, nĩ ngũũtuka nĩgetha tanĩrĩra njane, nĩ ngũũtuka nĩguo ndĩũhatĩrĩrie, nĩgetha ndaũhatĩrĩria Ngai one. Na tondũ Paulo harĩa akinyĩtio nĩ Ngai, Biblia ugaga nĩ ambatĩte akona the third, igũrũ rĩa gatatũ, nĩ akinyĩte kuona igũrũ rĩa gatatũ, such that Paulo atigĩtie hani ambate na mwĩrĩ. Paulo nĩ angĩathire na mwĩrĩ, na nĩgetha gũtigakinye hau, Ngai akĩmwĩkĩra mũigua. It's called a buffet. Agĩkĩrwo mũigua mwĩrĩ nĩgetha rĩrĩa angĩthiĩ mũno, ruo rũrĩa in the flesh rũkamũtĩmu, nĩgetha ndakahane ta Ngai, nĩgetha ndakegoce. That's how God works. No nĩ akinyĩte handũ anyitaga gĩkuũ ũguo akauga, angĩkorwo gũkua nĩ umithio, naguo mwena ũngĩ gũtũra nĩ maciaro, ndirĩ na thĩna na cierĩ, no anga maciaro nĩmo megega. Akaiga gĩkuũ hau. He didn't fear to die, but he has seen the glory of God. This is my message for you. Wĩra ũrĩa ũkũbutwo mwaka ũyũ, it is not devil, ti ngoma. It's a disconnection for you to see God. John chapter 4, verse number 21 and 23. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Nake Jesu akĩmwĩra atĩa? Mũtumia ũyũ, Mũtumia ũyũ, ĩtĩkia ũguo ngũkwĩra, atĩrĩ, kwĩ hingo ĩroka, kwĩ hingo ĩroka, mũtakahoyagĩra Ithe witũ kĩrĩma gĩkĩ, mũtakahoyagĩra Ithe witũ kĩrĩma gĩkĩ, kana o Jerusalemu. No Ngai kwĩ hingo ĩroka, no kwĩ hingo ĩroka, ona rĩu no nginyu, tiga ũguo rĩu rekei ndĩmũmakie. Ihi niĩ rĩu hau nĩho hamakagia, kaĩ Ngai aragia atĩa? Kwĩ hingo ĩroka na nĩ nginyu. Aha, akorwo areĩra nĩ gũka ĩgoka, Miriam, it is here, the time is here. Arĩa ahoi kũna, arĩa ahoi, na mũthikĩrĩria haha, na mũnjigue praise team, na mũnjigue clergy, na mũnjigue intercessors, arĩa ahoi kũna. Kiugo kĩu ahoi into bracket gĩtiramini mahoya ma baba baba baba, nĩ ndoka Mwathani, ndakũrehera na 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 Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Aca, ti kũhoya gwa kũhoya, is worship. Worship ti mahoya, ti mahoya ma nĩ ndoka Ngai, ndakũrehera, ndauga ndauga ndĩrenda. Ti mahoya mau atĩ ahoi kũna. Ta rĩu rĩ, ahoi ngoma rĩ, ti ngoma mahoyaga atĩ ngoma nĩ ndoka Ithe witũ, caitani caitani mwega, nĩ ũndũ wa ũtugi waku na guoko gwaku kwĩ hinya, caitani witũ, ĩ we mũtheru ngoma. Aha, ahoi ngoma ti ũguo, nĩ kũ profess faith atĩ niĩ njĩtĩkĩtie ngoma. Kũu nĩkuo kũhoya ngoma. Nakuo kũhoya Ngai nĩ mũndũ faith yaku ũnengeranĩte kwa Ngai. That's what is called worship, because there is no worship without a deity. Deity I say deity is what you worship. Kĩrĩa ũhoyaga nĩkĩo deity. Deity is the god. Deity, ng'ombe no ĩtuĩke deity, ona no ũhoe reri ĩtuĩke deity. Kwĩtĩkĩra nĩyo ngai yaku, that is what you call worship. No tondũ Gĩkũyũ gĩtirĩ kiugo kĩa worship, nĩkĩo kiugaga kũhoya. Ihingo nĩ ĩroka arĩa maworshipaga ngai nama meke atĩa? Mamũhoyage nama na roho, nama na roho, truth, truth. Anania was a worshipper, a Christian by faith, mena mũkasabira, but they were not truthful. Matiarĩ ama, marĩ maheni. They were not truthful. Ona magĩũka kanitha mena Bible, they were not truthful. Christians, most of them, matirĩ sure na kĩrĩa metĩkĩtie. They are not sure. Ndamũhunjirie handũ ya keca na ngĩta mũtumia akwa haha, ngĩgũithia akĩnyita, ngĩtigĩra kũgwĩra u Kamau, tondũ niĩ ndimũĩ wega, tũcemanĩtie haha, koguo niĩ ndingĩ trust Kamau, but mũtumia wakwa tũikaraga nake, twĩna ciana nake, na nĩo ingĩhurũka mĩnyamaro ĩrĩa angĩona. Koguo no nginya nyitĩrĩre narua ndikagwe haha, ngũthwo thikĩrĩ, ngũthwo ngata hurũke. No nginya hĩte mũno, hĩte indo, ĩkũhĩta indo. No Kamau ndarĩ na wĩra naniĩ, koguo ndĩna trust nake ona ngĩrekereria. Andũ aingĩ matitrustĩte ngai wao burĩ. Christians does not, na nĩkĩo no kĩhotha wĩna ruo, ũkĩruta wĩna ruo, ũngĩtihĩrio hanini gũkũ nĩ warakara, kĩhunjio kĩngĩkũhutia hanini you are angry, just because you don't trust. No mamu wanyu nĩ mũmũtrustĩte mũno, tondũ akũhũrire na ndwaumire kwanyu, wahũrirwo nĩ mwarimũ na ndwatigire cukuru. Nĩwo tareke nyone mũndũ anahũrwo nĩ nyina haha. Weka makono yote juu. Mũndũ ũrĩa wahũrwo nĩ baba wa arĩa marĩ, weka makono juu. Nĩ waumire kwanyu cause you believed in your father. No gũkũra ũtihio kana ũkũmwo hanini, ũkuma ta ũramachi ũguo gĩthiĩ, ona ndaumĩte indi, because you don't believe in what you are doing. Na Biblia ugaga kiugo kĩa Ngai nĩ ta rũhiũ rũnore mbarĩ cierĩ. To nginya gĩgũkenie, to nginya kũhunjio kĩhunjio gĩgũgũkenia. Ehe, ona ithuĩ nĩ kũhunjio gĩgatũikarĩra mũno tũrĩ ahunjia. Tiga ũguo nĩ ũhunjagia we mwene gĩgagũikarĩra, to na niĩ ndiũĩ ũrĩa ndĩrauga. Ona niĩ ũguo ndĩrauga ndiũĩ, nĩ maũndũ marekĩrwo nĩ roho makiumaga kũrĩ inyuĩ. Kana mũreciria ndaire ngĩkiramu ngathiĩ njuge atĩrĩrĩ, Johana 3:16, amu Ngai tondũ arendire? Niĩ ndirĩ wa Sunday school tĩ ndaire ngĩkiramu ũrĩa ngoka kuga. Hata mimi sijui. The Holy Spirit is giving me revelation, na revelation hiyo to yanyu tu. I am included. My brother ekire ũguo hĩndĩ ĩmwe, akĩnengera ngari, akĩnduta gũtwara ngari twĩka ngĩma, na nĩ wĩka ngĩma kũhana ũguo, ngĩhĩtia hanini yo ikũrũke na kũrĩa kĩanda njũĩ-inĩ, akĩnjĩra atĩrĩ, na ndiatwarĩte ngari rĩngĩ, "Hinga mĩrango ĩno, nĩ namba ĩmwe, ĩno nĩ igĩrĩ, icio nĩ ithatũ, icio nĩ inya, rurumia kinya kĩraci thĩinĩ, rurumia ngari kinya thĩinĩ na tũmaguta tũnini." Nginyĩte ũguo akĩnjĩra, "Ũtanakũra ũmenye ĩno nĩ ngari, ĩno nĩ bara na ithioro kũrĩa kĩanda nĩ mbĩrĩrĩka, ndũgecirie atĩ nĩ nyiki ndĩho, yagwa ĩrahũrwo na mathanwa ũkĩrutwo, onawe wĩ thĩinĩ, ndũgecirie wĩ nja, wĩ thĩinĩ." Ta rĩu kũu nĩ kũnduta ngari, ũmenye nawe wĩ thĩ, ũmenye wĩ kũ, ngari ĩrahũrwo na mathanwa ũkĩru. Rĩu guoya ũcio watũmire kũgũrũ gũkũinaina ũguo, gũkĩinaina, gũkĩinaina. Ndarĩkia kĩraci ĩkĩhora, rũgano rũtiuma hau, ruma gũkwĩra atĩrĩrĩ, wĩ thĩiniĩ, na rũgano ruma gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona ahunjia me thĩiniĩ, oro na niĩ mũtigacire kĩhunjio gĩkorwo gĩ kĩanyu, ona ithuĩ twĩ Ngai witũ. Kana Jesu Kristo akĩaria arauga hingo nĩ ĩroka na nĩ nginyu rĩrĩa hoi makahoya na ma, the truth ĩrĩa andũ mabirivĩte ĩĩ, na ndigũtiga kuga ũguo, nĩ ĩkuĩte ta mĩaka 15 mĩthiru, rĩrĩa twatuĩkanagia tũgĩthiĩ ciũngano, rĩrĩa thaka cia airĩtu. I remember one day twarĩ kĩũngano Nyahururu, airĩtu aya worship team, hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ nguo ndaihu na itambaya. Makĩina stage kĩgoco kĩa ndarama, gũtiarĩ nginya magita maya twĩ namo, nĩ kĩgoco kĩa ndarama na ka microphone ka speaker getagwo ahuja. Makĩina stage ya Nyahururu, roho wa Ngai agĩikũrũkĩra makanga me mbathi igũrũ stage. The time the visitation of God would come nĩ andũ gwĩtĩkia Ngai. Andũ me thikũ mũgwanja kĩũngano, tũrakomera iratathi rĩa naironi rĩreketio thĩ, ndomu tũkaheo ndomu nĩ cukuru, nylon paper, tũgakomera Mũrang'a, twathire tũgĩkomera marigũ macoya. When people used to believe mwĩtĩo ũyũ wa Nairobi ũtanoka, tumia Nairobi na kuoya njagi njihũru maĩ no etanire, oh babe, baby, njagi njagi, mwĩtĩo mũtheri gwĩtua. Ah, au, tuo. Mũtu atumia a Nairobi kuoya gĩtĩ gĩkĩ akĩrĩ thĩna tondũ ndwara nĩcio ithecire mbere. Ndwara, baby, darling, come tuchukue, tondũ aroya na haha ũguo gĩtĩ ũguo ta mũndũ wa mangũ oete ta mangũ, ciara cia igũrũ ũguo, hinga theri. Na mũtingĩkomera macoya ĩ marangi megũkiuma, makeup cigũkiuma, ũngĩinwo thithine. Pride, pride nĩ oete gĩtĩ kĩa Ngai. Give me a tissue there or serviette. Pride has taken over God. Ndirĩ na thĩna, time has come for that, no problem, no problem. Maũndũ na ihinda rĩa enjoy time ĩno. No, not too many, not too many. Ma hinga theri, Ngai ũrĩa twĩ nake nĩ ceremonial. Ona ndĩreciria BBI yoka nĩ nguga yongererwo hau, the mode of worship thĩinĩ wa BBI. Mũndũ nĩ nyina ũkuĩte, nĩ mathiko ma nyina, arĩraga ũguo, oi mama, oi Ngai, mami nĩwatũtiga. Rĩithori rĩtigathũkie makeup mathiko ma nyina mũmũciari. Is that not hypocrisy? Kamau witũ, Ngai nginya macakaya mama gũtirĩ, even true mourning is gone. Tũkinyĩte harĩa herĩtwo man eat man society. Na mũmenye thĩ ĩno nĩ thiru, mwĩhokei Ngai. Andũ aitũ, tungatai Ngai, tungatai. Ngũmwĩra atĩa? What do I tell you? What do I say? Mũtitungate Ngai, andũ aitũ. Niĩ ndĩ mũnini na ngũciria athuri arĩa marĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrenda kwaria ũhoro ũyũ, Richard makĩrĩ kuo nĩ maicini. Tarekei ndĩmũrie, athuri, mũndũ akua gĩcagi rĩ, akua rĩ, ithandũkũ rĩakagwo rĩ? Githĩ rĩtiakagwo akua thikũ 2 mbere ya mathiko? Githĩ rĩtiakagĩrwo mũciĩ na rĩgakĩrwo na nyunju rĩ, rĩhithĩtwo andũ matikone? Rĩarĩka gwakwo, githĩ rĩtiahithagwo na kũu thutha kana thingira ũmwe, rĩkarutwo rũcinĩ rĩkĩrwo ngari? Nĩ mũkwenda ndĩmũmakie? Thaa ici mathandũkũ ma andũ akuũ makagĩrwo thome wa thibitarĩ. Thome wa thibitarĩ nĩho nduka ya coffins ĩrĩ. Mũkĩhĩtũka ũgĩthiĩ kuona mamu wanyu kana your brother kana baba wanyu, ũhĩtũkaga coffin mbere, na andũ acio nĩ marakũrora kana nĩ ũgũka na riboti ũkiuma. Makũnyoteire ta thungura ũrĩa ngui ĩnyotagĩra thiia, ta ngui ũrĩa ĩnyotagĩra thiia kana ũkiuma. Can you imagine? Ona thirikari ĩtĩkĩririe atĩa mathandũkũ ma andũ akuũ thome wa thibitarĩ? Hau haronania atĩa? O mũndũ nĩ wathirire, to Ngai wiki tũnyaraire, ona ithuĩ nyewe wetereire ũkue gwakwa kũrĩo, wetereirwo ũkue gwake kũrĩo. Nĩkĩo ai ngari cia mathiko irũngie thome wa thibitarĩ. Nĩkĩo maũndũ mothe nĩ hypocrisy, nginya kũrĩra nĩ ũũ, tondũ ngwetereire ũthire. Your brother ararĩra ũũ tondũ etereire ũthi kwa tunye mũkagwo indo ciaku. Your sister ararĩra ũũ tondũ arĩ mũhiku eyoithie ciana ciaku, tondũ nĩwe ũrĩkũroragĩra ciana na nĩ gwaku aroya. We are living like that. Nĩkĩo Biblia ĩrauga hĩndĩ nĩ ĩroka na nĩ nginyu. The truth must come back. I say the truth must come back. Be real. Niĩ nĩ ngenaga nĩ bunda. I love bunda. To bunda ndĩrĩ ya fake. Bunda. Mi napenda bunda. Bunda. Bunda ndĩrĩ ya fake. Thaa kenda ciakinya kana kuma ũhiki kana kwĩna ageni. No ĩrĩgamba ndimakaga kana no uma kũu. Yũĩ niĩ ndĩ bunda mtadu. So it's good to be real and to be truthful. Now, nĩ ũndũ wa time, kendigana na maũndũ macio. Sir James Mark hau rĩ na mbere naho. Mark there, kururĩra hau. Pastor Mũrĩithi, underscore that. Ah, ah. Ki. Tondũ nĩ kĩ? We mwenye kusoma, tondũ nĩ? No kaĩ kwĩ hingo ĩroka, Ehe, ona rĩu no nginyu, ehe, arĩa ahoi kũna eh. makahoyaga Ithe witũ na roho na mamũhoyage na ma, amu nĩ ta acio Ithe witũ acaragia. Kiugo kĩu nĩkĩo ndĩrenda. Teka ũguo ĩ, Bible ya wĩnayo okorwo nĩ yaku na ndũkũrio nĩ mũndũ, kururĩra kiugo kĩu Ithe witũ acaragia. He mũndũ na Biblia gĩthũngũ? In English version? Miriam, what do you have? English version? English version? Someone in English version? Yeah, read for me. Karaini kau tu ndauga gakururĩrwo. Kũhingwo aroka, read there for me. Yet a time is coming Yet a time is coming and has now come and has now come. when the true worshippers will worship the Father in spirit and truth. Rehe, ehe. For they are the kind of worshippers the Father seeks. Ta thikĩrĩriai, na haha nĩho ndakinyire hĩndĩ ya keca. Na mbere ĩyo niĩ ndihunjĩtie ona ndikwarĩtie, rekei rĩu hunjie na mũndore. Ndiarĩtie niĩ, rĩu nĩ hĩndĩ ndanjia kwaria. Niĩ sijaongea, IG no nganjugĩte ũndũ. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrenda kwanjia. Acio nĩo Ithe witũ acaragia. Ndĩraria hau. Akorwo nĩ ũrathoma, wĩna notebook ũrandĩka, andĩka hau igũrũ acaragia. Hau nĩho ũhoro ũrĩ. Ta imagine, Ngai ombire mũndũ akĩenda mũ worship. Tondũ kuma kĩambĩrĩria ũhoro warĩ kuo, na ũhoro warĩ na Ngai, na ũhoro warĩ Ngai. Haya, Ngai akĩũmba indo iria ciothe ciarĩ kuo, agĩcoka akĩona kĩrĩa kĩramici thĩ nĩ worship. Kwĩna mbũri na ng'ombe na thiia na nyamũ ciothe iria muonaga, kwĩna matunda ma mĩthemba yothe, makondo, mĩndarathini, ma thakame, no gũtirĩ worship. Arĩkia kuona there is no worship. Gũtirĩ kĩndũ kĩramu worship. Hold on my brother. Akiona the best thing nĩ ombe mũndũ. Wazee wetu gĩtũmi kĩanyu gĩa gũka gũkũ thĩ ti kũrĩa na kũnyua na gũtwarithia ngari, is worship. Kĩu nĩkĩo baba agire. Na rekei, eh? Yeah? Mimi nataka kusomea kwa Kiswahili. Soma kwa hiyo Kiswahili. Naomba baba nisome kwa Kiswahili. 21. Lakini saa inakuja, Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, nayo sasa ipo, ambao waabuduo halisi waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Awatafuta. Ikala the pastor. Na ukae na hiyo microphone na upewe nyingine. Wewe sasa ndiye kigai. Wewe ndiye utakuwa kigai. Haya. Kila jambo litoke kwako sasa. Kisoma pale unagawa. Midfielder ndiye kigai. Sasa Baba awatafuta watu kama hawa wamwabudu. Tawecirie. Nini ni he, nini ni njiarĩte ciana ciakwa ndeithe ndĩmathomithie marĩkie thukuru njoke niĩ mahe wĩra wa kũmetha. Ĩno nĩyo biacara ĩrĩa Akristo maheire Ngai na nĩ manyarirĩte Ngai. One thing I tell you, God cannot be frustrated, he can only be disappointed. God can only be disappointed, not frustrated. Ndũngĩ frustrate Ngai, no no mo disappoint. Nayo disappointment yake nĩ njũru mũno. Tũrathomeirwo Bible haha, akĩgĩra indo ciake, agĩraga commander wa jeshi. Akĩgĩra indo ciake ndagĩraga ta Ngai Mũrungu mwene tha Elohimu Rafa. Aha, augaga atĩrĩrĩ, nĩ nĩyo mĩhothi yakwa na indo ciakwa, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita. Hau ahũthĩra komanda wa je agĩtia indo etagia na rũhiũ rwa jeshi nĩ wabici ĩtagia nowe angĩkorwo rathima arathamĩka ta baba kũu kũngĩ gwa nĩ Ngai mwene tha na niĩ o ta ũrĩa mũtumia atangĩriganĩrwo nĩ mwana aciarĩte na akarera no taguo itangĩriganĩrwo no akinya gwĩtia indo auga rehe indo ciakwa iria mũndunyĩte ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita. Hau ndanauga ta Ngai, auga ta commander in chief of the armed forces. Namenye armed forces nĩ a nĩ mũndũ wothe armed nginya Maathai. Ona Maathai nĩ armed forces, makona rũhiũ na njũgũma full time. Atĩ acio nĩo ithe witũ acaragia kuma mbegũ ya Adamu, no twamũranirio nayo tondũ mũndũ wa mbere kũmbwo na andũ nĩ ang'athia. Mũndũ wa mbere kũmbwo nĩ Adamu, Ngai oka amũingata mũgũnda na marakara. It's okay, marakara ni sawa, gũtirĩ mũndũ ũtarakaraga. Hata mimi hukasirika, hata wewe kana enda kũnjĩra ndũrakaraga? Nataka kuniambia huwezi kasirika? Ona Ngai atakĩgirĩtie mũndũ ona mwarakare, kĩrĩa agirĩtie nĩ gũtuki werakara tu, no ndũgathũithie na ndũgatũrie marakara, tondũ augaga matũraga nda ciau, marakara matũraga nda-inĩ cia irimũ. Na mbara ti njega, mbara nĩ ya jeshi yokĩre mũjeshi. Mbara twatigĩire KDF na GSU. Aingata Adamu na mũka na makiuma nja ya mũgũnda magĩthiĩ. Imagine, they failed the greatest test. Tiga kũrĩa mũgũnda thĩiniĩ mũgũnda na makĩaugire sorry, matingĩaiguirwo. Baba arĩ mũrakaru na mũmenya arĩ mũrakaru, amaingata ethire mũraika na rũhiũ kĩmũroringĩrĩria mũrango ũyũ, wakiingia kata na rwarĩ na mwaki maingĩra temenga na nĩ ndoiga Adamu me kũu nja. Ngai akĩmahe sigino ya atĩ ona kũu mũrĩ no ndĩmuonaga, na sigino yarĩ rĩrĩ, haha arĩria na ciana oka akora ciana cia Adamu na Hawa, Habili na Kaini, amera ndutĩra igongona. Hau nĩho mangĩerĩire ciana. Habili nĩ mũraria na mũthuri ũcio, mũrie nĩ atĩ ona ithuĩ tũngĩka twĩ na nyũkwa nĩ ũndũ wa harĩa tũcoke mũgo kana nako tũtigũcoka mũgũnda atũcokerie neema. Lakini they didn't bother gũcaria Ngai. Ma Adam and Eve gũtirĩ igongona marutĩire Ngai. Pastor Mũrĩithi, wewe ni msomi, ũnjĩre nĩ ha Adamu aheire Ngai igongona mena mũka? They never gave. Ciana ciao nĩcio ciaheanire. Adamu matiacaririe Ngai, Eve ndacaririe Ngai. They never maiganĩrire. Sawa, ikara na mĩgũnda yaku, rĩa matunda mau ka wendie, tutaki nini, ndũrĩe rĩa. Ta imagine ko ndarĩ niĩ, tũngĩikarangire mweri 5 6 yathira, njĩra wa ngeci mũthee, rĩu marakara nĩ magũago, nĩ tũnyite kĩndũ tũhake mũthuri ũrĩkũ. Tamenya they didn't bother, they didn't bother. Ngai na tha ciake agĩtũra agĩtũra. Adamu agĩciara rũciaro rũremu, rũciaro rũmene, rũciaro rejected, rũciaro nginya rwacinirwo na mwaki hĩndĩ mũigua mwaki wa Sodom na Gomora, rũgĩkinya handũ nginya Ngai akĩhingũrĩra mbura hĩndĩ ya Nuhu. Rũciaro rũru rũmũrakarĩtie nginya agĩkinya akiuga ca o niĩ ona ndĩ mũrakaru, reke nginyĩre mũndũ. Tamenya ti hĩndĩ anjia no athire gũcaria, kĩnyita mũriũ kĩmũrangĩrĩra andũ aya nĩ ndaingatire mĩaka ĩigana na mĩthiru warĩ o haha nĩ ũĩ na rĩu tondũ nĩ ngwenda macoke o wethiĩ ũcarie. Ta imagine, gũtirĩ mũndũ wĩmbũthaga gũcaria Ngai, nĩwe ũcaragia andũ nginya thaa ici. Maandĩko mauga no aracaria, nomenya no aracaria. Nona itĩ ici ci haha itarĩ andũ, nĩ cikoragwo andũ maikaraga no matirĩ kuo, me handũ baba methe. Methe in their business. Rĩu haha nĩ baba ũkũmetha, baba we agwethe gwaku ĩkuo available every time, na ũtarĩ kuo nĩ wĩraga mũkaguo kana mũthuri guo ndirĩ kuo. No nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa, kũrĩa Ngai aroraga arĩa mokire nyũmba ĩtanĩtio na rĩtwa rĩake, na kũringana na ibuku rĩa Maraki atĩ atũmaga mũraika thaa 3 cia rũcinĩ nĩgetha oe marĩtwa ma arĩa mekuo. We no wethirwo Na ũringĩrĩrio we wa praise team no gũkĩra ũine haha nĩ ũthaithwo na wĩtwo na ũthaithwo mũno na warĩrio nginya nĩ tume ũtũmĩrwo tume ciarĩ ndĩ na atumia erĩ na athuri atatũ a kanitha makwarĩrie wairimu waumire praise team nĩ kĩmwarĩ na nĩguo wainaga wega wĩra ũcio nĩguo mũrarutithia ngai ngai agũkinyĩre Ngai agwethe. Nĩkĩo ũraigua akiuga nĩ waracaria iheo cikaire thĩ gũkũ weterere Ngai agwethe. Nĩkĩo Jesu arauga nĩ wacaragia mũrenda mũcario nĩ Ngai nginya rĩ. Ũmũthĩ nĩ ngũmũikarĩra hanini, ũmũthĩ gũtirĩ hĩmeni nyingĩ tondũ nĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka, gũtirĩ hĩmeni nyingĩ. Ũtĩrire wĩra nĩgetha ũhingũre atĩ ũmũthĩ kwĩna wĩra, nĩkĩo ũtanoka kanitha tondũ ka wine and spirit gaku Sunday nĩrĩo karĩaga. Ndakwĩra niĩ ndirĩ ndendia kĩndũ na ndirĩ ndagũra, ndoirio nĩ ũhoro ũyũ, nĩ njũĩ hinya waguo. Teithia Jesu nĩguo rĩu ngũmenye. Unajua hiyo nyimbo? Na hinya ũrĩa wakũriũkirie Jesu kiuma gĩkuũ-inĩ. Tafuta hiyo nyimbo ijue. Sunday uwe nayo. Mother and son. Teithia baba rĩu ngũmenye. Na hinya ũrĩa wamũriũkirie Jesu akiuma gĩkuũ-inĩ. Ngai ũrĩa wĩtaga maũndũ marĩa matarĩ ho. Come on, Ngai ũrĩa wĩtaga maũndũ marĩa matarĩ ho. Ngai agĩũka gwetha mũndũ we gĩtũma mũriũ ũndũ wakostire Ngai gũkuĩrwo nĩ mũriũ agĩtwetha. And let me tell you, ta imagine Ngai nĩwe wathire gwetha Rahabu, ti Rahabu ethire Ngai. Ona mo maraya. Very few people in record. Ai, Nathanieli akomete mũkũyũ-inĩ na Jesu wamwethire. Ona ndarĩ na cuguri. Kwanja tiga toguo, nĩaraigua Jesu arahunjia kũu, nĩarahonania, ndarĩ na wĩra nake. Komete handũ ũguo, nĩ ahunjie. Nĩ gũtũmanĩrwo atũmanĩirwo. Akĩrwo kokone Jesu wa Nazarethi akĩũria, akomete o hau. To nĩkĩ kĩega kĩngiuma kũu? Kaimbaga. Nĩkĩ kĩega kĩngiuma Nazarethi? Akĩrwo ũkokone. Ũkokone. Akinya he Jesu, Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa ũgũkomete mũkũyũ-inĩ rĩ, no ngũkũine. Akĩmwĩra, haiya, kangĩkorwo nĩwe. Akĩmwĩra wetĩkia, tondũ wa ũguo ndakwĩra. No wanũmĩrĩra, nĩ ũkuona mana. Ta rekei ndĩmwĩre, gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe wacaririe Jesu. Nĩ Jesu amacaragia. Peter, nomerera. Ngai atũire wĩra wa kũmũthaitha. Peter, tiga neti, nomerera. Akora Johana na Jakubu aria Zebedi. John, Jakubu, nomerera. Omerera. Andũ othe nĩ gwĩtetaga. Nomerera. Ũka, ũka, nomerera. Ũka, nomerera. Athondeka thabina agereire Nuhu. Athaitha andũ, ũkai. Gũtirĩ andũ marĩ mehang'ia kũmwetha. This is the year kanitha wa priesthood tũrambĩrĩria ithuĩ kũmũra mũthee hurũka na ithuĩ tũroka. We are coming. We are looking for you. We are looking for you. We are looking for you. Come on, somebody lift up your hand. Ĩra Ngai nĩ ndĩragwetha. Nĩ ndĩragũcaria. Na ngwĩre kaũndũ. Ũngĩaga kũmwetha ndarĩ na stress. Okay? Ndarĩ na stress. Can tũthome kaũndũ ke thĩinĩ wa Luka 14, 15 nginya 24. We are going to read a little bit long text. Are you there? I'm there, Bishop. Ũkĩambĩrĩria korwo wĩ hau baba. Na rĩrĩa mũndũ ũmwe wa arĩa maikarainie nake irio-inĩ aiguire maũndũ macio, akĩmwĩra atĩrĩ, gũkena-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũkarĩa irio ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nowe Jesu Tanyitĩrĩra hanini. Pastor James, nataka tuende pamoja kwa hiyo masomo hapo. Gũkena-rĩ, tũrathoma Luka 14, 15. eh? 15. Tunaanzia verse 15. Luka 14 tuanzie 15. Ehe. Gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũkarĩa Irio irio ũthamaki-inĩ wa Ngai. Aa, ndiĩ kana hau nĩ mũranyita. Rosemary, umekamata hiyo sawa sawa? Getita, umeshika hiyo? Gũkena nũ? Nĩ ũrĩa ũkarĩa Irio irio ũthamaki-inĩ wa ũthamaki-inĩ Ngai. wa ũpetiko wa Ngai. Gũkena. Ah, ndiranyaka nĩ mũranyita. Gũkena-rĩ nĩ ũrĩa ũkarĩa irio Irio. ũthamaki-inĩ Wa Ngai. Ngai. Angĩkorwo ithuĩ nĩ tũkenaga nĩ gũikara na mheshimiwa tu ũmwe, mũrore ũrĩa aranjira mheshimiwa, mũndũ ainũkaga akenete mũno nĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũikare haha ũrĩe. Nĩ mũndũ ũrera Jesu ũguo. Nake Jesu agĩcokia atĩa? Nowe Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, Nowe Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ ũmwe mũndũ ũmwe nĩarugire iruga rĩnene rĩa hwaĩ-inĩ. Na no nyende mũndũ wa gĩthũngũ, wĩna gĩthũngũ, athomere kiugo kĩu giki tu. Giki tu, tondũ Bibilia ĩrĩa niĩ thomaga ĩmĩtaga a big or large banquet. Ti party after party, nĩ banquet. Banquet ĩno ti party after party, nĩ banquet. Na ngwĩciria andũ arĩa mathomete gĩthũngũ gũkũ, nĩ njũĩ twĩna arimũ. Teacher Naomi, mwalimu wa Kiingereza, sijui ako wapi leo, lakini najua mnaelewa kizungu. Banquet nĩ kĩndũ kĩnene gũkĩra party, nĩ kĩndũ kĩnene kwĩ bash. Banquet, ta mũndũ ũmwe nĩ athondekire a banquet. Ehe. Mũndũ ũmwe nĩarugire iruga inene rĩa hwaĩ-inĩ. Ya gĩthũngũ ĩrauga atĩa? A certain man was preparing a great banquet. Good. A great banquet, thank you. Ehe. Na agĩta andũ aingĩ. Na agĩta andũ aingĩ. Nacio irio ciahĩa, nacio irio ciahĩa, agĩtũma ngombo yake ĩthiĩ ĩkĩre arĩa metĩtwo atĩrĩ, Atĩrĩrĩ, irio ciarĩkia kũhĩa, ndorai hanini kanitha. Rĩrĩa irio ciarugirwo, haha hena mũcere, haha hena nyama beef, haha hena chicken pox, haha hena mbũri. Chicken pox. Ya nyama nduge cia ngũkũ. Oh. Yehe, hatirĩ pox. Okay, maũndũ makĩrĩ o maingĩ. Haha hena mbũri ya gũcinwo, dry fry, pan fry, he cabaci hapa, kuna mchele wa biriani hapa, kuna baazi cithiĩte ũguo ibangĩtwo. Ĩyo nĩyo banquet. Irio ikahũra kona, irio ũguo. Hena matunda, hena kachumbari. Irio icio ikahũra, yani ndĩrenda wone irio cihũrĩte kona. Ciarĩkia kũigĩrwo serving dish, agĩta ngombo yake, ũka rĩu gũthũka kwa Eliud, ũmwĩre irio nĩ hĩu, moke na ndũgatige mĩrũgĩ ĩtarĩ G. Thiĩ he ciarĩndĩ, gerera he Miss Bishop, hĩtũka ũguo kua Zaweria, ambata ũguo rehe mũthuri ũgwĩtwo Joramu, hĩtũka kũrĩa thutha ũrehe wakiri, rehe andũ acio othe. Gĩra nginya waraho no igua, ndũgatige Jackson kũ. Andũ acio othe nĩ metĩtwo na mascot nĩ ũndũ wa rwĩmbo gũtukania gũtukania. Ndũkamatige na ũkue mwas na ũrehe mwas, eh? Nĩ ũndũ wa security, na ndũgatige bobu na watene kũndũ gũkũ, ũrehe andũ acio, eh? Na nĩ wa ngaruia nĩ ũndũ wa kũrora ũrĩa irio itikaiywo, nĩ ũndũ wa kũrora soda, harĩa soda irĩ, na nĩ arũgame ha soda. Na ndũgatige mĩrũgĩ nĩ ũndũ nĩendete nyama. Ĩĩ, na mĩrũgĩ nĩ ũndũ wa nyama. Janet ahota kumũkanĩra gũkũ. Thiĩ ũrehe andũ acio waita wa ngombo ĩgĩkũra, yathi kwĩra andũ ti mũke mũgũre irio nĩhe. Thiĩ na mbere. Ũkai, ũkai, nĩ ũndũ irio nĩ hĩu. Irio nĩ hĩu. Nao othe, nao othe, o ta ũrĩa marĩkanĩire, o ta ũrĩa marĩkanĩire, tondũ magĩtwo rĩ, nĩ marĩ na agreement. Rekei ndĩmwĩre, nĩ tũrohĩgire hanini. WhatsApp nĩ ĩratũteithirie. Ũrokĩraga kĩroko gekora ngurubu ta 10 ũtanorio kana nĩ ũrekĩrwo. Rĩu nĩ maratũthondekeire ũndũ ũkũmĩhinga, mũndũ no akũririe kana agwĩkĩre mbere. Rĩu koguo ngwĩciria WhatsApp ĩrĩa yetanaga hĩndĩ ĩyo, mũndũ ambaga kũũrio. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Gĩcũkĩ nĩ orĩtio, Gĩcũkĩ, nĩ ũkoneka? Na akauga ĩĩ. Nĩkĩo Bibilia yauga o ta ũrĩa marĩkanĩire. Thoma hau rĩngĩ. Nao othe Ehe.